Kũringana na mbica ĩno, kararĩ kairĩtu gakeni ga kĩrathi gĩa gatano thukuru wa Mũgũga Primary. Na kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ, Beth Muthoni ararĩ mwana mũhoreri no rĩu ndarĩ muoyo. Gĩtũmi mbara cia kĩmũciĩ. Kũratuĩka aciari aya a Beth nĩ makoretwo na ngucanio kwa ihinda, na rita rĩrĩ mbara ĩrarĩ ĩgiĩ mũthuri kwaga gũkorwo wĩra nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire na nguraro ĩrĩa ĩtũmĩte akorwo atarĩ wĩra. Ti ngucanio nene, ona no kaũndũ tu twacongoiranire kanini, ĩĩ no kĩũria kĩarĩ ho tũgĩcongoirana hanini, agĩkĩgĩa na agĩkĩrakaranga nake mũno. Beth akĩrakario nĩ ũhoro wa ngucanio ĩyo, akiuma kũrĩa nyina athamĩire agĩũka gwa ithe nyũmba, o nginya nyũmba yake ya toro na akĩĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Ira Jumatano mwana arauma na kũrĩa mathamĩire aroka araingĩra nyũmba na tũragĩkora akĩitĩte. Mũikari ũmwe wa gĩcigo kĩu nĩ arutĩte mawoni make megiĩ ngucanio ya acio erĩ. Nĩ anake nĩo mena thĩna tondũ angĩkorwo ndũkĩrĩ wĩra mũndũ ũcio nĩ ekũrakara agakiuga nĩ egũthiĩ nĩ egũkũrĩrĩra. MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩaugĩte harĩ bata wa ciana na aciari kwaranĩria na oho nĩatĩtĩrithĩtie bata wa aciari gũikarania na thayũ. Tũgerie tũrĩ aciari kwarĩria ciana na rĩrĩa kwagĩa rĩngĩ kĩmathĩna ma kĩmũciĩ nĩ wega kweheragia ciana mathĩna-inĩ macio tũkamathondekaga tũrĩ aciari tweheretie ciana. Rĩu matigari ma kairĩtu ti Beth Muthoni marĩ mocarĩ ya Kikuyu. No kĩũria nĩ gĩkĩ, ciana nĩcio irĩkoragwo irĩ mbũri ya igongona kũrĩ haro cia kĩmũciĩ? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.